Hĩndĩ ya siasa, mbeũ njĩthĩ na makĩria akui a bodaboda nĩo mahũthagĩrwo nĩ ateti gũkinyanĩria cioneki ciao na maita maingĩ makĩhũthĩrwo gũtuthũra ngũĩ. Nĩ kumana na ũguo ikundi itiganĩte cia akui a bodaboda kaunti-inĩ ya Kiambu mokĩte hamwe na kũrũgamia ũmwe wao Mũturi wa Nduthi kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana mwaka ũkĩte, makiuga nĩ manogete kũhũthĩrwo ũru na ihinda nĩ ikinyu makorwo na mũndũ ũkũmũrĩka mathĩna mao. Njuge andũ a nduthi nĩ methambĩte moko na rĩu nĩ moĩ kũrĩa na iciko na hũma. Ũhoro wao wa kũhũthagĩrwo ũru na gũikara mĩcabara matũre marũrũnganaga magĩkinyagwo nĩ ngari iria ingĩ nene na kwaga kwehererwo bara, tumekataa katakata. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwamũra Mũturi marĩ mwena wa Limuru, maugĩte ateti makoretwo makĩmahũthĩra kwa ihinda iraya, ĩndĩ mayũkia iturwa makamariganĩrwo magatigwo ona mathĩna mao. Tunataka leo leo, tunataka Muturi tukupatie nduthi, pikipiki yenye utakuwa unatembea naye Kiambu mzima. Nataka unaona hiyo, utakuwa unaweka vitu zako pale nyuma, unaweka vitu zako pale, sera zako pale sasa hata tumekuletea pikipiki ya delivery. A nduthi rĩu nĩ methambĩte, nĩ mekĩrĩte perfume, nĩ moĩ kũrĩa na gĩciko na hũma, na thirikari yakwa rĩu na nĩkĩo ũramona me haha, nĩ tũkũmahe opportunity nĩgetha tũthereme hamwe. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩu macakaĩte kuongerereka gwa thogora wa maguta na kũrĩa rĩu morĩtie thirikari kũnyihanyihia thogora ũyũ. Tunapata ugumu sana kwa hii kazi yetu na tunaomba serikali kama inaweza kutukumbuka ipunguze bei ya mafuta. Nĩ kwĩra thirikari ĩtĩkĩre kũgũithia bei ya maguta nĩgetha anake na airĩtu aitũ mahote gũtherema. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa economy ona tũtoete gĩtĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arĩa maramereria mata iturwa itiganĩte mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgurĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.